Ya tũkĩgeria gũcokia ciũria iria twĩ nacio. Na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Niĩ pastors ngĩhikania rĩ, ndombirwo nĩ ũthaka, tondũ mayarĩ nyarari. Ndamuona, ndamuonaga tu akanyumania. I mean, ndamuonaga tu cikanyuma. I mean ngoma. Ndamuonaga ikoima. Madness goes. Ũthaka waruta ngoma. Okay. Mwana kũnyoroka, mwana gwĩthamba ĩ maraci. Wuu. Nginya ngaro ngiuga nĩ niĩ nayo ngĩmĩhikia. Tũgĩikaranga taũni no ngĩrĩkia kanyũmba harĩa ndagũrĩte, tũgĩgĩthiĩ kuo. Tũhikanĩtie mĩaka 3, twĩna kana ga kairĩtu ka mwaka 1.5. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ pastors, nyarari ĩno rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkaga, wĩra no gwĩthamba. Ethamba oime athiĩ gataũni ga gwitũ, ona no athiĩ kũgũra kĩbiriti ahũre raundi onwo nĩ andũ akĩinagia mwĩrĩ, tondũ mahakũinya nĩ namba 1. Na nguo nĩ ekĩre iria nyitu. Ndanamũtwara tũkagũra nguo njega cia Madam Respect. Madam Respect. Ndacigua mothe. Nĩ kũrĩ nguo cia Madam Respect. Nĩ kũrĩ namũtwara makagũra nguo cia Madam Respect, no itiĩkagĩrwo oburĩti. Rĩu nĩ tũnyatha, gekĩrwo ahũre raundi ta 2 ũguo kambĩ, andũ mambe mamuone. Pastors, tondũ nĩ kwĩragwo ngũkũ ya kienyeji no nginya ĩhurie kĩaga rĩ, kaĩ gwĩthambũri ciĩho cia atumia ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩtuĩka wife material? Rĩu ĩ Ombirwo nĩ ũthaka. Ombirwo nĩ ũthaka. Na gwĩthamba. Na mũirĩtu ũyũ nĩwe nĩ mũthaka, na nĩ andũ arĩa mendaga kwĩrwo na lugha yake ya wendo nĩ kĩndũ gĩtagwo appreciation. Rĩu either ũkĩmwĩrage wĩ smart, wĩ smart, wĩ smart, ndegũthiĩ kũgũra kĩbiriti. Wamũmenyera ũkaga kũmwĩra nĩ ehumbĩte wega, egwĩkĩra kanyatha athiĩ onwo. Na ngwĩciria mũtumia ũyũ nĩ ekwenda mũtiri. Bwana Gatonye, ona tene nĩ gwakorwo na atiri a kĩhiko, o ta ũrĩa tũkorwo na atiri makĩnyitĩra ĩ kĩmwana gĩgĩa process yakĩo ya gũgĩtuĩka mũndũrũme. Na atiri acio marĩ a gũteithia mũirĩtu atuĩke mũtumia, transition. Transition ĩyo ndĩkoragwo ĩ hũthũ, bwana Gatonye. Atĩ ũguo amenye atĩrĩrĩ, rĩu niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ kana gũikara ũũ kana gũikara ũũ, ndige gwetha attention na kũnja, tondũ rĩu aretha o mwanake wa kũmũra ĩka ũndũ ta kau, tondũ nĩ akĩmenyerire gũkĩhuhĩrwo mĩrũri. Ingiuga atĩrĩrĩ, mwethere mũtiri na ũtige kũ-insist ekĩre nguo cihana ũna. Atigane icio cia Madam Respect. Thĩinĩ wake nĩwe ũgatuĩka wa kuona hakika njagĩrĩirwo kwĩhumba ũũ, tondũ ena mũndũ ũramuonia njĩra akamwĩra atĩ rĩu kĩhiko gĩikaragwo ũũ. Na ti mũndũ wa kũmwĩra rĩu ime tũgũnyathĩ-inĩ twake ekĩre rĩu hihi ĩhagĩthiĩ depend, at least nguo citarakĩmũhũhũma mũno, ĩhathi mũndũ kũmũkinya ikinya gwa ikinya. Mwethere mũtiri ta ũcio. Okay. Koguo hena hope nĩ gũgĩtuĩka. Nĩ matuĩkaga, by the way. Tondũ iga kana he thamburi kana nĩ kũrĩ thamburi ya andũ atĩ no gũthiĩ atĩa, gũthiĩ atĩa ndagatuĩka wife material. Ũyũ nĩ arenda kwamba kũmenya ĩ ndagatinde akĩgeria na mũndũ ũtagatuĩka wife material. Nĩ ndehĩtie nĩ tũtinerwo atĩ athiaga kana imwana. No rĩu raundi ici arahũra we kambĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩareka no gũthera. Wamuonire mũtheru o nawe. Gũthera gwake ti kũũru ko nĩ kwa mũthuriwe. Na gũthera generally nĩ kwega. Rĩu ũru wake nĩ motive. Kwenda njuge atĩrĩrĩ, ngamenya mũndũ rĩu abataire number one take mũthuri nĩ take responsibility. Onire mũndũ mũtheru, koguo ndamenyete process ya gũthera, no korwo ethambĩte thikũ ta 3 akĩmuona. Na no tũrĩ he andũ magũraga ngari ciĩtagwo luxury. Luxury ndũngĩmĩringithia marima. Ũngĩmũringithia Ũngĩmĩtwara kware. Ĩĩ. Na koguo ĩtuitagwo o toguo ĩhiana na luxury ĩyo. Rĩu we wahikirie mũndũ wendete luxury na na ikirie ngari ya mũndũ luxury. wagirie mũndũ hiana ũguo. Na rĩu process ya kũgeria gũcenjia, njuga atĩrĩrĩ, namba kĩndũ kĩmwe kĩa wahikania rĩ, wambe wĩrute gwĩcenjia we mwenyewe. Wambe wa accept ũyũ nĩguo mũndũ ahana, tondũ wa ku accept ũguo rĩ, nĩ ũrĩrakaraga maita maingĩ. Ndũka expect atĩ nĩ egũtiga gũthiĩ kambĩ, tondũ kũu nĩkuo kũmũkenagia. No ngĩikara na thĩ niĩ nyanjire ndimwe atĩ niĩ number one nĩ ngwendete, nĩ nyendete ũtheru waku, ũkĩmũtarĩrie maũndũ macio mothe, no niĩ nĩ ndakũ request atĩrĩrĩ, tũndũ tũmwe rĩ, nĩ ndakũ request ũtige. Kana ona tiga kũmwĩra tiga, mwĩre ũrĩa ũrenda ĩkage. Nĩ ndĩrenda atĩrĩ, ndoka mũciĩ ngakora cai wĩ mũruge kana irio ci hĩu, maũndũ ta macio. We no menya ndũnamweheria kũrĩa, no tondũ nĩ wamwĩra responsibility ũrenda rĩ, number one, ona gũthiĩ na kũu nja nĩ ekũ reduce, tondũ nĩ amenya atĩ niĩ nĩ nda appreciate ũrĩa ngorwo ndĩ mũthaka, no he twĩra ndaheo. No menya mũndũ angĩanjia kũruta tũwĩra he kũndũ ona ekwaga kwamba gũthiĩ. Ũndũ wa kerĩ, ũguo pastor kugĩte rĩ, kũmũcarĩria mũndũ kũmwarĩria kahora, ekwenda mentor, na mentor ndokaga mũthenya ũmwe. Mentor nĩ mũndũ wa gũthiĩ ikinya nake nginya hĩndĩ ĩrĩa akanjĩrĩria kuona agĩcenjia na maũndũ macio, kuona mathiĩ magarũrũka. Otherwise rĩ, ndũka expect an immediate change. Aya, bwana Gatonye. Yes. Mau mothe nĩ mega, no he ĩmwe ngĩmũhoreria. Hoya Ngai ohe nda ya mahatha, akĩgĩa kamwe, make sure nĩ agĩa na kangĩ na kangĩ, angĩgĩa twana tũtatũ. Fululizo, pa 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 pa. Ĩ ũrĩa tũthia tũtiganĩte na githĩ ndarĩ na kamwe, agĩe na kangĩ na kangĩ ũguo. Ĩ ndĩrakwĩra rĩu mũtumia ũcio namba ĩmwe rĩ, nĩ kwamba kuongithia ĩ, kana nĩ gwĩkĩra tũnyatha thiĩ thoko. No anyita? Ĩyo kwanja nĩ idea. Ĩyo guona nĩ idea, winning idea. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwĩra bethe ndatuĩkie nyina wa twana, tondũ gaka nĩ kamwĩtia iria, gaka kamwĩtia kĩ, ona agĩthiĩ akambĩ kuoya iria ateng'erete kũinũka, tondũ ena kana gegũkĩra o thaa ciothe. Ona tuo twana nĩ tũcetlaga mũndũ. Rĩu ũcio ona ndũkamwĩre, make sure rĩu nĩ aciarĩra kana kangĩ o rĩu, na gakĩrĩkia kuonga aciarĩre kangĩ. Tũu tũtatũ rĩ, rĩu handũ gũcoka ũtinda ũkĩũria atĩ tũnyatha, ona no ũkaiga atĩrĩ citiramũigana. Ĩni. Ĩ rua ĩyo gĩkuĩte twana tũtatũ na nĩ ũgatinda ĩkwĩra wĩ smart. Idea nĩ sawa. We mwanake nĩ waheo mataro. Good. Get busy. No haha nĩ haronania rĩrĩ still ũrĩa thikũ ici andũ kĩhiko makĩhũthĩte magagĩtua superficial, atĩ ũrombwo tu nĩ ũthaka, just as long as mũndũ ũcio nĩ mũthaka kana ena mbia kana nĩ mũirũ ũrĩa wendaga o kĩũndũ O kĩmwe tu, outward. Aspect ĩmwe tu, ũkamũhikia, Namenya tondũ ndarorire ũndũ ũngĩ. Nĩguo namenya kĩũke gĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ aroraga outward appearance, no Ngai aroraga ngoro. Na nona Ngai akĩtuonia akiuga ũguo rĩ, enda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩhota kũrora ngoro ya mũndũ, ĩyo nĩyo ĩgũgũteithia mũno. No unfortunately rĩ, rĩu twakĩrora nja rĩ, consequences cia na kũu thĩiniĩ rĩ, no ĩrĩ Maya nĩmo tũkinyagĩra. macũngĩrĩro. Ona bwana Gatonye, ngĩũria nĩ ũthaka ndũtũraga ũrĩa wawonire. Nĩ tũkĩagia gũkĩwĩiga ĩ, no we ũrĩa wawonire rĩ, thutha wa kana ka mbere ga kerĩ higa gatatũ rĩ, ndũkawona ũrĩa wawonete, tiga mũtumia ũcio ekorwo mũrathime nĩ Ngai. Kũngĩthiĩ atĩa nĩ ũngĩ mũthaka ũkona? Kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, beauty fades, no ningĩ ũthaka witũ wa na thĩinĩ nĩguo ũtakaga gũthira tene na tene, ngoro ya ũtheru. Mũthuri ũyũ nĩ eyũrie kĩũria, mũtumia ũyũ to nĩ nyarari ũmũthĩ rĩ, ĩ rũciũ angĩgacenjia hanini ĩ, ate hihi kuo akĩhiũragia kana gũkĩo kana whatever rĩ, nĩ akahota kũthi na mbere na kũmwenda, kana rĩu akanjia gwetha ũngĩ ta ũcio? Tondũ akĩũmbĩtwo no ũthaka. Andũ nĩ mahikania nĩ ũndũ wa itũmi iria ciagĩrĩire, na ningĩ kũrĩ andũ marahikia mũndũ kana kũhikĩra mũndũ nĩgetha ũtambũrwo. Koguo tuwe ũrehikĩria Nĩ Mũndũ society. Mũndũ ũrahikĩria society. Nĩgetha makiuge, "Mũtumia wa ng'ania." Mũtumia wa ng'ania kana mũthuri wa Kana ng'ania. mũthuri wa ng'ania. No marĩkia kuga ũguo, we ũgatinda ũkĩrĩra nyũmba ũrĩa wiki. Ũrĩa wika. Aya pastors, ĩno nĩ ndaihu kidogo. Mami ti mwega, niĩ nĩ ndĩmũĩ na ndingĩhenania. No agũikie kiugo wigue kũgwa na ti hĩndĩ ya mbia atũire ũguo kuma niĩ ndĩmũĩ, ona baba atanahurũka atũire atwĩraga atĩrĩrĩ, mami gwe rũrĩmĩ rũhana acidi. Koguo ũguo nĩ ndoĩ ona ngĩhikia mũtumia wakwa, niĩ nĩ ndoĩ ũguo, na ngĩmwĩra ũma, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wahota mũikare haraya na ndũkamũcokerie, ingĩkorwo na mbeca hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ tũgathiĩ haitũ wĩikarie, no kwa ihinda rĩrĩ wĩyũmĩrĩrie. Niĩ ndĩ wĩra rĩ, my wife ndiũĩ kũrĩa aroimĩte, aratiga ngĩti ĩceng'ũkĩte, anga arakiumĩte nduka-inĩ. Mbũri cirarĩithagio nĩ kĩmwana iraingĩra, ciaingĩra rĩ, ikĩambia kũrĩa nyeni cia mathĩ. Mathĩ kũria no ũhingũrire ngĩti rĩ, akĩrwo nĩ my wife. Ambĩrĩirie kũrumana atĩ nyeni icio nĩcio endagia, tondũ mũtumia nĩ agiririe ndĩmũheage mbeca, atĩ nyeni icio we nĩcio arĩaga, ndonaga nyama ta ithuĩ. Ona akiuga ndekũhinga ngĩti mbũri irie nyeni inine. Ũguo my wife arakĩenda. We mũtumia agĩkiuma nyũmba agĩthiĩ kũhinga ngĩti, no agĩgĩthiĩ kũhinga ngĩti na kũingata mbũri rĩ, nyeni ciakĩrĩ mũramure wega. Akĩra maĩ mamu atĩrĩrĩ, atĩ tara hathara tũkũrĩhe. Ndiũ ũrĩa gwagĩthire, no nĩ macokanire na makĩrumana. Mũtumia akĩoya ndoo akĩgũtha mami mũtwe. We. Ndetirwo thibitarĩ atekũigua, akoria no mũhĩtia haha, njagĩrĩirwo njĩke atĩa? Kana mami nĩ mũru rĩ, niĩ njũĩ ndabatiĩ kũhutio. Ningĩ rĩ, ndete my wife eharĩrie na mwĩtheme na eyũmĩrĩrie nginya hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ hake, ndananjigua. Githĩ ũyũ ndarenda kũndehereria kĩrumi? Niĩ ndĩreciria ambe acoke kwao na niĩ nyume gũkũ nyambe thiĩ handũ ngombore kanyũmba ndĩikarie rĩu. No Hai, nyita situation hai, ĩyo. hai, hai, hai. Hau nĩ hahiũ. Bwana Gatonye, niĩ reke nyambe ndore mwena wa mamu wao. Kũna mũtumia gĩcagi tũnyeni tũrendagia nĩtuo atanyaga. Sure. Wanyita? Nyeni icio nĩcio livelihood yake. Tondũ hihi nĩ arorete akona thoko ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, haha nĩ ndĩna 300, nĩ ndona 400, nĩ ndona kĩ. Koguo gũkũra mbũri kuo rĩ, nĩ ingĩnyita emotion ciake kana marakara make makĩhaica. Na mũtumia ta ũcio, your wife agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmũherera. Kwamba kũmũra nĩ sorry. Tondũ kũhera nĩ kũhoragia ngoro ironda. Agĩrĩirwo nĩ ambe amũherere, amũre nĩ sorry, acoke eherere. Na athingate mbũri. Number 2, mũtumia gũcokanĩria na your mother nĩ ha mahĩtia marĩa manene rĩ, ndaigĩrĩra ya mũtumia. Tondũ rĩrĩ, reke ngwĩre Bwana Gatonye, ona nyina wa mũthuri e mũru atĩa rĩ, we ũrathiĩ Maitũ ũcio. Tondũ ĩĩ, wethiĩ ona angĩkorwo nĩ arumanaga ciugo cikahana atĩa rĩ, we umũthiĩ nĩ ũndũ kanacokanĩrie nake. Rĩu gũtuĩka nĩ mwarumana, nĩ acoka nĩ oya ndoo nĩ amũgũtha rĩ, ta maka mũtumia ũcio nake ti serious. Nĩ amũgũtha kinya mũkũrũ athiĩ thibitarĩ, kĩu nĩ kĩrumi. Ona korwo ti mother in law, ona korwo no mũtumia mũkũrũ wa gĩcagi, kĩu nĩ kĩrumi. Okay. Maya nĩ maũndũ marĩa maikaragĩrwo thĩ nĩ athuri. Tondũ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka niĩ nĩ niĩ ndakũrĩithĩria nyeni ciaku, tondũ nĩwe wakĩmũrĩithĩirie, nĩoka na gũtũrĩko tarahathara tũkũrĩhe. Nĩyo nĩ sentence ya gũtũrĩko by the way. Okay. Tondũ kũrĩa arĩtio na thayũ angĩatũmanĩte iga maitũ twahĩtia, haha nĩ tũramenya mbũri nĩ cirĩire, na tu ũngĩamũire nĩ gũtũmana. Mbũri nĩ cirĩire, nĩ tũkwamba gũkũhe kĩna na kĩna na kĩna, wamũire cigĩkũrĩte rĩngĩ. Acoke marumane na amũgũthe na ndoo. Ai, icio nĩ mũtumia ũcio angĩamba gũthiĩ kwao. Be very honest. Angĩamba gũthiĩ kwao, agoka na athuri. Acio nĩ ama, noke ahoe mũhera kwĩ mother in law. Ĩ, tondũ korwo nĩ mother in law amũgũthire na ndoo agĩthiĩ thibitarĩ rĩ, kũngĩhana atĩa? Sure. Agreed. Ndetĩkania nawe biũ. Take tũcoke na thutha tondũ araiga mami witũ ti mwega nĩ ndĩmwena nderie mũtumia ũguo. Kana haha mũthuri ũyũ nĩho ahĩtĩirie. Tondũ already rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakĩra mũndũ ona atokĩte, ũrĩa nĩ mũru. Rĩu nĩwe ũka defense ciake ci igũrũ. Mũndũ ũyũ nĩ nderirwo nĩ mũru rĩu ũyũ rĩu. No menya tuga atĩrĩrĩ, Bwana Gatonye, nĩma ke njuge tuga atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ nĩwe wĩraga mũtumia ũrĩa kwa kũhiana. Ũkamũ introduce, no menya off mũciĩ wĩ character. Sure. Ũkaiga ũyũ nĩwe ũnegenaga, ũyũ nĩwe mũkiri, ũyũ nĩwe ũkuaga marakara. Ũka introduce character othe. Ũgacoka on the other hand mũtumia nake akwĩra atĩrĩrĩ, gwitũ kũhiana ũũ. O ta ũrĩa ũthiaga mũciĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, na ng'ombe ĩrĩa nĩ ĩhũraga andũ, ĩrĩa nĩ ng'ombe ndui. Rĩu mũthuri ũyũ nĩokire akĩharĩria mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mami ahiana ũũ. Koguo ena copy. So the moment on nĩ nyina nĩ anjia kũrumana rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ angĩ, o ũguo pastor aiga, nĩ kwehera angĩeheria. Mũtumia nĩ arĩ na copy atĩ mũtumia ũyũ nĩ arumanaga. E ciugo ndũrũ. Ĩĩ, no nake rĩu eingĩria the same level ya kwanjĩrĩria kũrumana na mũtumia ũcio. Na ongerera ũndũ wa gũthiĩ, tondũ nona rĩu nĩ ahiũkwo nĩ marakara makũringa nginya mũtumia ũyũ. Hau nĩho rĩu mahĩtia marĩ. Tondũ mwanake ũyũ nĩ arutĩte wĩra wake, nĩ amũhete brief. Gwitũ kũhiana ũũ, mami ahiana ũũ, mwĩtheme. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ciarĩirwo rĩ, ona ingĩambire, mũthenya ũcio ngĩambire kũũra ndĩ mũtumia, njere mũciĩ ũcio, Atinda akĩrumana nĩ ndaingata mbũri njoke hwainĩ rĩ rĩu we tondũ nĩ mũthuri nĩwe mũĩ rĩ amwe atĩ mamu wanyu tũrĩithirie mbembe kĩrĩa thũkũma ciake ĩ thiĩ warie nake ũigue ũrĩa ekuga. Rĩu hau nĩ angĩakwĩrire sawa. Koguo ũguo Pastor Jane aiga rĩ, I think that's the best thing to do. Mũtumia ũcio nĩ ahĩtĩtie 100%. Ĩĩ. Wow, okay. Aya, ke twambe matara macio nĩ mega biũ, thank you. Twambe tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa loto tondũ nĩ ndĩramenya matigario ndagĩka nyinyi makorwo makĩgũtha ndũrũ na ndũrũ ĩno nĩ ya thaa 4. Ĩĩ, loto mararinga ndũrũ o ithaa o ithaa ũguo he mũthenya ũmwe na mĩeke 40 ya kwĩhotanĩra na ũmũthĩ wona wathaka na ciringi 60 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 1.2 million ĩgĩthiĩ kwĩhanda thaa 4. Thiĩ harĩa ha Mpesa paybill 777 000, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount thaka na ciringi 60. Okay, thank you Gathemba. Ndaigua waiga hena mĩaki 40. Waiga nĩ igana. Nĩ mĩeke. Nĩ mĩeke, okay. Pastors ndeithiai. Ndĩronire chat mũthuri wakwa akĩhoya mũirĩtu ndĩti akamũgathĩrĩria ũrĩa mwega na ũrimũ ũcio wothe rĩu maũndũ marĩa magĩthianagia na ũguo. Na mau ndirĩ na thĩna namo nĩ kawaida no he ũndũ ũrandanga areraga mũirĩtu atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũndũ tondũ atĩ mũirĩtu nĩ aramwĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda mũndũ wĩna mũciĩ wake akamwĩra niĩ ndirĩ mũndũ akera mũirĩtu atĩ niĩ to gũkoma nawe ndĩrenda gũkũhikia na aracoka aroiga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ akuire na ka accident niĩ atĩ rĩu ndĩ mũkuũ. Akoiga ũyũ twanjũrage. Bona Gatonya hau hatirĩ kĩhiko. Hau hatirĩ. Hau hatirĩ kĩhiko kwaria ma. Hatirĩ mũciĩ. No menya ko Hau hatirĩ. No noguo aiga mũtumia ũcio nĩ very understanding. Aiga atĩrĩrĩ macio mothe ekwĩragwo ũrĩa mũthaka rĩ macio nĩ kawaida. Cio nĩ normal, sure. Nĩ normal. Nĩ understanding. No rĩu mũthuri ũyũ athiĩ another level. Understanding. No uge atĩrĩrĩ, oh, this happens no rĩu nĩngĩra Ti extraordinary macio. Nĩ ti extraordinary maũndũ marĩa andũ mahũthagĩra maheni. Maheni normal. Andũ mahiana ũguo rĩu acoka aingĩra another level athiĩ level cigana ta ithatũ. Number one, ti atĩ niĩ ndĩrenda gũkoma nawe, ndĩrenda gũkũhikia. Number two, mũtumia wakwa niĩ ndirĩ mũtumia. Nĩ akuire. Ĩyo nĩ number two ona ndaigĩte nĩ akuire ndirĩ mũtumia koguo we ndũrĩ handũ acoka akamĩtwara another level mũtumia wakwa nĩ akuire In a car accident. In a car accident. That means we oguo waiga rĩ mũthuri ũyũ we mbica yaku atharĩtie yothe. Ima. You don't Wĩ exist. hayati harĩ we. You don't exist. You're the late. Na koguo in fact mũndũ ũcio ndarĩ na wendo thĩinĩ wa ngoro yake harĩ we tondũ we imagine mũndũ ũkuga we nĩ wakuire no menya kabuku atĩrĩrĩ mũtumia wakwa no menya he andũ ũiguaga atĩ mũtumia wake nĩ athumbũrĩte mũno ona nĩ ahũraga no eho no ũyũ ambĩte agagũthika. Agũtũmĩte kuo. Agagũtũma kuo na ũguo ũraiga rĩ nĩkĩ atangĩka niĩ ngwenda wĩke atĩrĩrĩ ona ndũgũthiĩ na thimũ ĩyo atĩ kũrĩ we haha nĩ harĩa mũndũ etaga aciari ũkaiga atĩrĩrĩ ndĩrenda twambe twarĩrie ndeto ĩno angĩkorwo nĩ tũrathiĩ na mbere tũmenye tũrathiĩ na mbere atĩa na hangĩkorwo ndũkũigua ngoro yaku ĩkinyĩte handũ rĩ no ya ndũgĩkinya uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona value ya kĩnyamũ ta gĩkĩ tondũ mũtumia mũthuri ũcio in a sincerity twagĩrĩire kwaria ũhoro wa ma in sincerity hatirĩ mũtumia ũyũ ndarĩ does not exist. Bwana Gatonye. Yes, Pastor. Niĩ reke njuge yes gwĩta aciari no ingĩmeta ngiuma tũtingĩikania nawe. It is finished. Ndĩkĩrĩ hayati harĩ we ndĩ hayati already wĩna mũndũ ũrenda kũhikia na seriously nĩ kũmũhikia kana korwo no kũmũtega mathaa ũcio ũngĩ no niĩ mũndũ ũkuga nĩ ndakuire na akinya agaframe gĩkuũ gĩakwa ndagũthirwo nĩ ngari ka accident kana ngĩkĩgũthwo ndĩ ngari-inĩ ngĩkua rĩ njoke rũcinĩ ngũrugĩre cai. Nĩ arugĩrwo kaburi. Aiĩhĩ niĩ tũtingĩikarania kĩu that's a finished. Ona harĩa njugaga nĩ nyendete gũcokania mĩciĩ na gwaka mĩciĩ rĩ mũthuri ũcio harĩ we ũguo Pastor Julius aiga rĩ we wĩ mũkuũ, you don't exist. Tiga wendo ona ndũrĩ ho no mũndũ nĩ iga ũrĩa akĩrĩ oho ona korwo nĩ gũkiuga atĩ nĩ twatiganire hau nĩ beta ona to wega ũkĩhenania ũyũ araiga nĩ wakuire tũtingĩikarania, it is over. Ingĩmũra ĩno message njĩte aciari mena erĩ ndĩmere mũtikanorie ndaimire gũkũ nĩkĩ rĩ nĩ tondũ ndĩ mũkuũ no ena mũirĩtu arenda gũthiĩ kũhikia na ndona chat nĩcio ici. Ĩĩ. Tareke ndĩcirie mũndũ eragwo atĩa, devil's advocate. Ndĩcirie hihi ngeciria atĩrĩrĩ, na nĩ mũkũnjĩra kana nĩguo. Jana ĩno nĩ ĩhĩtĩtie mũno, biũ. No ũkorwo nĩ maheni ĩrahenia mũirĩtu ũrĩa, ĩgakorwo nĩ ĩrahũthĩra maheni ma wana. Ndũĩ arũme rĩ, nĩgetha ma get goal ĩrĩa marenda rĩ, na nĩ agire kĩũndũ kĩngĩ rĩ, rĩngĩ akahũthĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩritũ. Ona ndarĩ na thĩna na mũtumia, no arahũthĩra kĩũndũ rĩu tuge kĩa ũrimũ na kĩa wana, rĩu akahenia nĩgetha ũyũ aingĩre box biũ. Akamwĩra niĩ ona ndĩ ona okorwo nĩ arĩrithagia. Ĩ, ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ĩ, ũcoke rĩu ũmenye nĩ kũhenio ahenagio, no korwo mũno onendete mũtumia wake mũno. Gũtirĩ, Agakorwo nĩ gũkĩge gũtirĩ, mũkĩgu rĩu gũtirĩ, ndoĩ kũheana mbũthĩ rĩu he mbũthĩ ũheanaga, he mbũthĩ nomo ũcio mũtumia kugaga rĩu nĩgetha rĩu mbũthĩ ĩrĩa araruta nĩ ĩno atĩ mũtumia bwana nĩ Gatonye. Andũ aingĩ arĩa Ona waiguaga, angĩkorwo ona andũ nĩ kĩ. aingĩ rĩ, thĩna rĩ, nĩ mahũthagĩra maheni ma atĩrĩrĩ, "I am divorcing my wife." Ĩ, ndĩrenda kũmũte. Ĩ, in fact menya ndenda kũmũte. Rĩu nĩ kuonania a convince mũndũ ũcio rĩ, harĩa rĩ, na acoka akaheana story nĩ atecagwo. No rĩu gũkinya andũ arĩa mahũthagĩra ikuũ rĩ, nĩ andũ arĩa marenda tu fundraising, tũbeca, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arenda kũheo mbeca nĩ andũ, no ũyũ amba yani ndageria gwĩciria atĩrĩrĩ, in the future rĩ, nĩ ũrandĩti airĩtu aya nĩo mathiaga ũkona mũndũ akaringĩka, athiĩte magatũngana na mũndũ, ũkaiguaga akakiuga atĩrĩrĩ, "I'm married." Njua nĩ akuire. Tũikaraga nake. Na nĩwona mũndũ gũtirĩ kĩndũ atage angĩkorwo no ahenie mũirĩtu ũrĩa seriously ũguo rĩ, ũguo noguo agatigwo. Niĩ ngaiga atĩ he maũndũ mangĩ ũkuona atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ũrimũ rĩ, let it be a wake up call for him. Bwana ndakahũthĩra Gatonye. ũrimũ ũngĩ ũcio. Niĩ ona ndĩrarora hena mehia maingĩ mũno na mbe arabanga ũthiĩ gũkoma na mũirĩtu. Ĩyo, that is very clear. Nĩwanyita? Ĩyo ndĩ na nganja. Already mau nĩ mehia matũmĩte niĩ tonjie gwĩciria rĩu tũrathiĩ atĩa kuma haha tũrĩ. Nĩwanyita? Mũtumia ũyũ, pole mũno, tondũ nĩ ndĩra understand ruo rwa mũtumia ũyũ. Na pole, Ngai akũhe thayũ. Ũyũ nĩ amenya kĩmũndũ gĩkĩ gĩathiĩ kwagana, kana hihi nĩ gĩagĩthire tondũ yarĩ ya gatene hihi. No korwo nĩ gĩthiĩte. Hihi nĩ gĩakĩrĩkirie mission. Number two, arathiĩ tondũ nĩenda kũhikania, koguo niĩ nĩ niĩ hikĩte, we ndahikanĩtie. Nĩwanyita? Niĩ nĩ nĩ mũhiku kũu, we ndarĩ ahikania. Number three, nĩ ndakuire in a car accident. Ĩyo kwanja finishes. Ona kĩngĩkorwo nĩ wana gĩkũruta gĩkĩgeria gwĩkĩria mũirĩtu mbũthĩ rĩ, kĩngĩrĩo nĩ wana wakĩo, finished. Angĩrĩo nĩ wana wake, tondũ kĩhiko kĩngĩthira forever, ũcio ona ndangĩkahikia rĩngĩ. Kĩhiko kĩngĩthira mũthenya ũcio, na niĩ ndirĩ ndaiga ũũ, but kĩhiko kĩngĩthira mũthenya ũcio, tondũ ona no akũrage nĩguo ahikie ũrĩa, kĩngĩthira mũthenya ũcio, tondũ rĩu no ũraikania na mũndũ, ngakorwo ngamenya kwĩ kĩmũndũ ũrathiĩte ũkoma nakĩo. That is one, ndĩna ruo. Number two, ũraigie nĩ ndakuire na ka accident. Guo na mũtumia ũrĩa ona ngari akagĩa na trauma, akona hihi onaga ta ndoragirwo nĩno kana ĩno tũtingĩ, kĩhiko kĩu gĩtingĩkĩria mũthenya ũcio. Ingiuga ona ingĩmwĩra na thayũ, ithe wa ng'ania, tondũ harĩ we niĩ ndĩ mũkuũ rĩ, harĩ we nĩ ũrathiĩ kũhikania rĩ, na wĩte aciari mĩena yerĩ, niĩ nĩkĩo gĩatũma ngũhe nabasi ũtige ũtinda ũkĩnjĩta maiti. Ĩrĩu thiĩ ugage nĩ twa-divorcire. Ĩ, that is true. We mũndũ ũyũ nĩ mũũru, ũyũ nĩ mwĩĩ, ũyũ nĩ ahĩtĩtie gwĩta mũtumia Gũthetha. ũguo. Ĩ, nĩ mũũru. Menyaga nĩ ta gũthetha gĩkuũ. Ĩ, no ndikĩũĩ kana akiugire gwĩtwo kaitu kaitu nĩ kamwandĩkĩire atĩ niĩ ndingĩenda mũndũ wĩna mũndũ, niĩ ndingĩenda mũndũ wĩna mũciĩ, rĩu tokorwo nĩ Angĩethire mbũthĩ ciake ciũngũrũki. Ndũmenya no ũhenaine ti uge atĩrĩrĩ, ndirĩ mũndũ, korwo nĩ maheni arakiuga, ũinsistere hau, "I assure you ndirĩ mũndũ." Ũyũ nĩ oĩ ngwĩciria nĩ mũtumia nĩ arĩ. Ũguo araiga rĩ, ndingĩenda kũikia kuga rĩ, koguo kuga ndirĩ mũndũ rĩ, you see, there is a way you can take a stand handũ ha gũkĩhũthĩra maheni macio mangĩ. Maya nĩ moru. Ũyũ nĩ mũndũ mũũru. Tondũ ona ũcio rĩ, ũ ti mũndũ mwega at all. No ngũtaiga mũtumia ũyũ atareka ũndũ ũngĩ nĩ athiĩ nĩ ete mĩena yothe. Okorwo nĩ akamuohera rĩ, akĩmenyage we arĩikaraga as resurrected, akamenyaga atĩrĩ nĩ resurrection. Kĩriũke. Nĩ arariũkire. Nĩ arariũkire. Ĩĩ, nake mũthuri ũcio akĩgeria kũmũriũkia, agĩkorwo rĩu niĩ harĩa ngiuga noko assuming no he njohi imwe inyuagwo nĩ andũ ĩ igakĩgia mũndũ. Niĩ no korwo nĩ kĩndũ ta angĩkorwo nĩ kũnyua anyuĩte akĩandĩka maũndũ ta macio rĩ, njohi icio njũru biũ rĩ, no uge no understand maũndũ mamwe. Ndĩraiga no ũgerie ku understand uge atĩrĩrĩ, he was like abnormal. No rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ nomo acoke ige maũndũ ta maya. Bwana, Ona njohi nĩ ndĩngĩtũma andũ igana manyuaga njohi magaita atumia o hayati. ndĩngĩtũma nyamũ nĩ ĩronania clarity of thought atĩ ena Very ena maheni clarity. very Ena order. structured. Ĩni. Maheni Coke, mabange. ona ngiuga nĩ bangi anyuĩte angĩkĩrĩanio nĩ bangi yake. Ĩĩ. He, okay, haya, tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa he kaũndũ niĩ njũĩ onire na karĩ very innocent, no nĩma ndarora no ecirie he ndũgũ ndarĩ nayo. Akĩra mũrata ũmwe witũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ areciria ndĩna affair. Mũrata agĩũka akĩngunyĩra, no mũrata akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkamũrie, ndakamenya nĩ ngwĩrĩte, eterera we nĩ agoka akũrie. Nĩ mwanyita nginya hau? Ndarĩ orio ũndũ. It's now 3 weeks, nothing. Ho nĩ ndĩrona maũndũ matarĩ kawaida, no na kwĩ maũndũ atigĩte gwĩka, no ndarĩ na mbara na araikara o ta kawaida. Ngatuĩka worried, ngarigwo kaĩ arabanga atĩa. Ingĩmũria atĩrĩrĩ, "Wĩ sawa?" aroiga, "Ĩĩ, kwanja ndĩ sawa mũno." Agacoka akanjũria atĩrĩrĩ, "Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie ndirĩ sawa?" Ona rĩu ũyũ rĩ e hau tondũ ndarenda kũgweta mũrata no amwĩrire, etereire mũthuri amũrie. Mũthuri ndaramũria, amũrie na njĩra ya mkato, "Wĩ sawa?" Mũthuri akamũria, "Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie sawa?" Nĩ kaũndũ arauga onire na ningĩ kaũndũ kau no gatuĩke interpreted. No rĩu how do you do Ingĩka go about ũguo ĩ, this? Yes. Ndĩ mũtumia rĩ, no menya mũrata rĩ nĩ agĩũkire, no menya okorwo nĩ kũmũ-betray hatirĩ thĩna, no ingĩũthiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa ng'ania, tondũ ũcio in fact ũcio nĩ mũndũ mwega mũno. Ngiuga number one, mũrata ũcio nĩ mwega mũno tondũ akire akiũka akĩra mũtumia, "Ũũ nĩguo mũthuri waku areciria," nĩguo hangĩkorwo hena thĩna rĩ, mũtumia agĩthondeke. No rĩu tondũ nĩwamenya nĩ kaũndũ innocent rĩ, ũgũthiĩ mũ approach mũthuri waku, ũmwĩre onokorwo nĩ kwĩtania mekwĩtania na mũrata rĩ, nĩ gũthondeka ũrathondeka, tondũ we nĩ kĩhiko ũraka. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Ng'ania nĩ approachire na arĩ concerned nĩ ũndũ wa 1 2 3, na niĩ ndenda gũgũthereria ndeto ĩyo." Rĩu ũthererie mũthuri waku handũ ha gweterera na no menya athuri no korwo no investigation nĩ areka na ĩngĩrema ahota kũ assume, ahota gũthiĩ the wrong side, aige nĩ makwarĩ na ũndũ ũcio, wone nĩ akua indo nĩ athiĩ. We mũ approach ũmwĩre, "This is the truth," na ũndũ ũcio rĩ, ona eta mũrata rĩ, we anegenia mũrata rĩ, hatirĩ na thĩna. We nĩ kĩhiko gĩaku ũraka, tondũ hatirĩ haja kĩhiko gĩaku ũkĩmenya nĩ innocent gĩthire wĩroreire. Koguo kaba ambĩtĩrĩre mũrata ũrĩa Nĩ akĩmũgwete. andingĩbitĩrĩ mũrata ingĩaria ũhoro wa message. I'll just come clean. Ndĩmũrahe message thimũ-inĩ yakwa ĩ, no ndigũtua nĩ oĩ na ta maka mũndũ ũrĩa twandĩkanire, mũndũ no ecirie hena ũndũ. Ingĩtua niĩ nĩ ndĩrariboti ũndũ wakwa. Ĩ, haha he mũndũ twandĩkanagĩra nake ĩ, ka message gaka ithe wa ng'ani ũngĩkorwo no ngĩ-interpret atĩa, nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ ekũhota gũtumũka kana akiraiga atĩrĩ, "By the way, ici rĩ, ona ndingĩtharia tondũ itikoragwo ciĩna ũndũ." Koguo in case ũngĩga scroll thimũ yakwa rĩ, ndũkanige haha hena ũndũ oguo tu. Guona no wa burst ĩtagwo na gĩthũngũ busting the bubble. Kĩũndũ kĩa kiuma thĩinĩ wake gĩkũimbĩrĩire rĩ, nĩ gĩatumũka. Nĩ wakĩhĩta. Nĩ igua ũyũ nĩwe were, ũyũ nĩwe werehe kwanja angĩrehe teretwo nĩ mũndũ atuĩke, tondũ ngwĩciria mũrata akĩmwĩra ngeragia kũmwĩra atĩrĩ, "Thiĩ ũbange kaũndũ kau on your own." Niĩ ndĩ mũtumia ũcio ingĩthiĩ ndĩkabange wega, ndĩmwĩre ona ingĩiga thimũ hingũre message ĩ hau tũkĩnyuaga cai, ĩĩ, nĩguo arore one atĩrĩ, by the way, I have nothing to hide, ĩĩ. Nĩguo anjũrie ndĩkĩmũtherere. At the same time nĩ gũkuga atĩrĩrĩ, no menya mũthuri ũyũ akĩra mũrata ũrĩa, which is a good idea, but ndeciria atĩrĩrĩ, ĩyo ona no ĩrab kĩũndũ gĩa kuonania atĩrĩrĩ, so you are guilty. No menya mũrata ũrĩa akĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩ ũritũ akuĩte, ndona mũtumia akwa tena kaũndũ, nake mũrata ũrĩa nĩ athiĩra mũtumia, koguo agĩũka akiuga atĩ nĩ he kaũndũ mũrata waku aranjĩire na wĩna concern nako na ndenda gũgũthereria. Rĩu ũkorwo ona ndangĩtania na mũndũ ũrĩa, tondũ ndigwĩciria amwĩraga na hitho, amwĩraga nĩguo akue ũritũ wake. Na tondũ mũrata ũrĩa nĩoka wega rĩ, ti atĩ nĩ kũbanga mũthuri ũyũ ndaigĩte atĩ nĩ arabanga kwehera, koguo nĩoka akunyĩra mũtumia, no amwĩrire thĩna wake. Nguona ĩgĩkorwo wĩ ũhoro mũhũthũ mũno mũtumia ũyũ angiuga atĩrĩrĩ, niĩ he ũndũ niĩ ndiramenyete ũrakuĩte ũguo, no ndoka gũgũthereria. Na nĩ ũkũhonia kĩhiko. Sure. Tondũ mũndũ ũtarakũria for sure na kaũndũ kau nĩ ũramenya ke mũtwe rĩ. He tũndũ tũragera mũtwe wake, hihi he tũmĩbango arabanga, kana hihi arageria gũthuthuria, na ahota gũthuthuria age kũnyita, eciria rĩu nĩ ũrahotire kwĩhitha wegega. Maũndũ mothe mangĩthũkane. Ngai agũteithie. Tũgũkinyia hau na Gathemba nĩ arenda gũtũhe ndeto ya loto na twĩre nĩ ndagĩka cigana itigarĩte nĩgetha ndũrũ ĩno ya ciringi 1 million ĩkorwo nĩ ya gũthwo. Thengio mũno Gatonya nĩ kũhe kanya gaka ga kũhota kwaria ũhoro wĩgiĩ roto. Tiga maũndũ maingĩ. Ndũrũ mararinga kĩhanda thaa 4 tigĩte ndagĩka 7 kuma thaa ici, na no wĩhotanĩre nginyagia 1.2 million, tondũ wona wathaka na ciringi 60 ũrahũrĩrwo maita na 20,000. Na ũririkane ndũrũ ici mekaga o ithaa o ithaa, ũguo na wahĩtia thaa 4 no wĩhotanĩre thaa 5, o ũguo nginya ũtukũ gatagatĩ loto no maringaga ndũrũ. Gĩthiĩ harĩa Mpesa paybill nĩ 777 000, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount thaka na ciringi 60. Wonderful, thank you. Tũkinyie hau, pastors. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ matwandĩkĩra ciũria tũtinahota gũciũria ũmũthĩ, no ndũkaigua wĩna wasiwasi tondũ gũtirĩ kĩũria ona kĩmwe kĩũragĩra. Ũrĩa twĩkaga, tũticokanagĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩngĩ, ningĩ cigacoka gũtuĩka rĩu nĩcio igagĩkorwo ciĩ metha-inĩ. Ketuge ũhoro twambĩtie na Pastor Julius. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na wiki njega na wikendi njega. Nĩkuo. Na of course tũtiganoga kũhoera bũrũri ũyũ, no mũhaka tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ, tondũ ĩyo nĩ responsibility itũ. Na karibu sana kũrĩa Shelter of Love this Sunday. Tũgakorwo youth aitũ magakorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo youth worship. Na ũgĩkorwo na a young person, mwĩre ũka. Thiĩ kũndũ kũu. Tũrĩ kĩndũ kĩega ta mbeũ njĩthĩ mehithĩte Ngai-inĩ. Gũtikĩrĩ mũndũ ũtarabatara Ngai. No mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ mamarigicĩirie, ehithĩte Ngai-inĩ nĩ wega mũno. By the way, ona every Sunday afternoon nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Young and Inspired. Twarĩkia kanitha, maima kanitha, tũkoragwo na gĩthomo kĩao gĩa kũmabundithia, gĩa kũmatara, gĩa kũmatira. Ko ũngĩkorwo na mũyuthi ĩrio thaa 8 rĩa nawe kwathiaga kanitha kũngĩ, tondũ thaa 8 mokaga makanitha tofauti. Nĩ tũgĩa na kahinda ka mentorship na nĩ tuonete Ngai amahandĩte na akamarũgamia. Ko Sunday makorwo mena kĩgoco Sunday afternoon, no tũkanjia rũcinĩ. Koguo karibuni sana. Asante sana, pastors. Ngai amũrathime. Amen. Na mũige mũmenyereire nginyagia tuonane kiumia tũgũthiĩ mũthenya wa kana. Asante we mũmemba, we watwĩkĩria SMS, onawe wĩ mĩtambo-inĩ, thengi, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Rũũ nĩ rwambo rwa Wanja mama, nĩ anko wa mũndũ tũrutaga nake wĩra. Ĩni ĩni.